Ngatho muno kuma mwena ucio wa studio gakwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria guthingatithia gatiba riri irakinyirie miaka 15 ndirenda kuigwa kuma kuri aikari kuhiriria haha guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku hihi we wanjiti na maritwa nuonaga gatiba guku bururi-ini ikirumirirwo. Amaritwa makwa njitagwo Henry Kamau na kagicangira ndeto-ini iyo ni ati katiba ni irumagirirwo no kwi maundu mamwe magararagwo. Wa mbere ta kungikinya ni hindi ya mirurungano na mundu ena marua ma mururungano mena marua ma mururungano ucio ri mabatie borithi kumarangira no ti borithi kumahura kana kumaingata ugakora kuu ni kwagararwo. Koguo ni ingiuga kono kwihoya katiba ibatie kufuatwo tondu ni muingi wa Kenya wa mithondeki. Ikiwe nawe hihi guoka ni maundu megie wiyathi wa honge itiganite kwanjia obunge guthie thirikari kana executive na ningi ruhonge rwa ucirithania ciagiriirwo gukorwo ciirugamitie kuringana na gatiba. Maundu macio mothe ni wonaga magithingatithio ukuhiriria haha. Maritwa makwa wa Kiarie kuma itura ria Keno gicigo kia obunge kia Maragwa. Katiba itu ni twahitukirie mwaka wa 2010 na tukimihurira kura o wega turita ya a Kenya. Na riria twamihurire twa expectaga ati honge iria legislature, executive na judiciary ni meguikara me independent. No riu uthiaga ugakora ringi atiriri he mwaho waingirirwo waga kuruta wira uria ubatie kuruta. Ingiko ndina cira wakwa ndatwara igoti-ini ri ni ndige kurorwo kana ndina kindu ingineana kana guguthia atia ugakora cira wakwa ni wateanirio kana ni watwarwo ria ringi justice yakwa itangiakinyanira. Maritwa njitagwo Michael Odhiambo Otieno ndi muikari wa guku Keno na uria tuonete miaka iyo 15 hitukite katiba ino ni njega toria yarehire devolution twi makaunti tofauti no uria bia itiraingira kuria uguo. Koguo ni kwagirirwo ona ma MP makagathiriria gacunji ka 35% gakorwo niko karaingira guku matura-ini. Ni ngatho na ni uge wa aikari guku tauni-ini ya Keno kwa ihinda riri ngucokerie mwaro ni njitagwo Joseph Wachira.